gĩtambaya kĩu gĩtirĩ itherũ kwa idi gũtirĩ itherũ. Tareke ngwĩre kaũndũ kamwe ka idi. Acio nĩmatuĩka thoni nyingĩ. Ngwĩre kaũndũ kamwe ka idi. Nĩwona harĩa hakoragwo hairigĩtwo harĩa wona kĩgongona. Ithe hatirĩ handũ hakoragwo. Nĩ hakĩo ũguo tũbaũ ũguo. Hau ũngĩthaka naho. Ndiũĩ kana ũhiũkie mwaka. Abana. Magongona marĩa I have seen several people. Hĩndĩ kwarĩ na mbara ya idi magĩũka nĩgetha matũkane rĩ. Kũgĩe na kei. Kũgĩe na ĩ na kei rĩ. I saw it. Niĩ nĩ ndonire. Andũ makiuganga nĩ mararutanga mũhunjio ũrĩkũ hau. Makĩingĩra hau. Matirĩ ũndũ matonete nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo wonaga hau hatingĩragwo. Nĩ mũndũ ũte. It is the only church ĩkoragwo na altar. Ĩtahĩtũkagwo nginya nĩ chairman kana no. Hau hathiagwo mũndũ mwamũre. Hau ũngĩingĩra na hau rĩu nĩ magongona mangĩ ũrĩ wakĩrutĩrwo. Hau hatithiagwo. It is a holy church. It is a good church. Nako nĩ marĩ mbara ikoragwo irio kũu internal wars. Iria citagaga. To nĩ mũingĩ. No gũtuĩka atĩ mũndũ athiĩ na gĩtambaya kĩa Mothers. Tũtoĩ gĩkũigwo kũ. Ona ũrĩa gĩkũnjagwo harĩa gĩkoragwo kĩigĩtwo rĩ. Ona ũcerete kwa mũmatho ũkĩonaga. Matiatua nĩ ũrirũ we. Itambaya icio nĩ ikinyĩrwo. Akorwo nĩ gũcinwo icinwo no matikarekwo. Akorwo harĩ mũteti ũraheanĩte icio itambaya or kũrĩa guothe iraumĩte. Fio tondũ we may be wrong. No ko kũrakĩrĩ na excitement ye. Magĩkorwo Mothers. Magĩkorwo atĩrĩrĩ. Marakĩrĩ na excitement tondũ president nĩ aroka ĩ. Nĩkĩ amwe marokĩte nginya na tũmini mono. Nĩkĩ marohete mũrigo ta bandana. Kwa raini no ũrĩa mahinda mahana. Nĩkĩo marathiĩte. Ĩtũkiuge nĩ Mothers. Nĩkĩo marathiĩte. Magagĩtũrwo ibini. Na magatũrwo ndũ ciothe na maka exaggerate nginya dressing tukuhĩra mĩbuto maikarĩte harĩa mbere no mena itambaya gĩbatie kuhona mũbuto. Okay, ndiũĩ no ndirĩ ndona. Ndiũĩ no ndirĩ ndona. Mũgutho wa jini na gĩtambaya kĩa Mothers Guild. Nĩ wona kwa idi ona ũngĩthiĩ ũtarĩ gĩtambaya njũgũna ũgĩthiĩ kwamũkĩra ndũngĩamũkĩra mũtwe mũtheri. Gĩkana nĩ ũyũ guo. You must cover your head. Atimi othe ndũngĩthiĩ mbere ya bishop ũtarĩ gĩtambaya kana we wa matha kana we wake kana we wake no nginya ũkunĩke mũtwe waku ũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ. Idi nĩ marĩ mawatho mao nĩ marĩ mĩtaratara yao. Tũkugaga atĩrĩ njũgũna tũkĩrĩkia akorwo andũ acio marakĩrĩ a idi nĩ Mothers rĩ. Well they exaggerated na to president nĩ arokaga rĩ nĩkĩo marakĩharĩirio ũguo nginya na tũmĩbuto na itambaya no akorwo matirarĩ aria ohe itambaya icio. Mamumenye ũrĩa icio itambaya ikuoyo. Na niĩ ndũĩ gĩakwa nĩ njohaga. I know what it means. Mũndũ ũngĩ ndũĩ gĩake nĩ ohaga. Nĩ ũyũ ũrĩa kĩminaga. Na nĩngũcoka ũkacuĩrwo na kĩremba gũkũ. Nĩ ũngĩũka nakĩo. Kwanja nguo hakia yeru. Kuna yeru. Jamũraika wogaci. Nĩ ũguo mũndũ ingĩenda ahonoke no hekĩre mbona tiwe. Abana. Gũkũ mũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩhinge kũrĩa na kũnyua nginya ohe kĩremba. Na o hathiĩ na mbere na kwĩhinga ngĩnjokeria Ngai ngatho. No makungu. Atĩrĩrĩ. Like kanitha citũ tũci call to order. Especially cia gũkũ kĩrĩma-inĩ. They are becoming such a problem. They are becoming such a pain. Na nĩciratuĩka thoni nene ma gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩ ta andũ. Twĩ ta community. Let alone atĩ kana mũndũ athurwo rĩ akabanwo kanitha kerwo don't be coming to this church. Ateti aya matarĩ kuo rĩ. Ũrĩa waigua PCA kũhũrĩtwo tia ngasi. Mathiĩ rĩ gũgaikio tia ngasi. Tũrarĩ Mũrang'a hĩndĩ ĩngĩ. Ũrĩ waigua Mũrang'a mũndũ oragĩirwo kanitha-inĩ. It happened. Kũrĩ kanitha ingĩ na ingĩ tũmaũndũ tũu tũkoretwo tũkĩhanĩka o rĩrĩa kwĩna ateti. Na nĩ gũtamarĩ. Kanitha ũcio nĩ mwega. Oreire wega ĩ matarĩ kuo ĩ. No moka inegene na tension ingĩ itarĩ na njĩra. Kwagĩrĩire mũndũ werirĩria gĩtĩ gĩa ũteti ehera kanitha ũikare o kũrĩa. Kana ũkaikara na kũu thutha na makonivoi mau mako. Ona tiga ũguo nĩ tũkũria atĩrĩrĩ kanitha icio cikorwo tu order. Ongorwo ti ũguo rĩ nĩ gũkũgĩa na mass exit kuma makanitha-inĩ ya arũmĩrĩri. Andũ arĩa innocent. Mass exit. Me kuma makanitha-inĩ na no marĩhotaga kuona Ngai wao. Nĩ tondũ kanitha tikuo Ngai akĩrĩ. Kanitha akĩrĩ ngoro-inĩ Ngai akĩrĩ ngoro-inĩ cia andũ. Ageria gwĩciria cũcũ wa idi
utindikanite na idi kuma uri aria maugaga mahonokire 1972 kanitha-inĩ wa idi na guka tocio wohirwo gitambaya acoke one nä amoka na itambaya. Who do you think she felt? Wesi araiguire ati mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere mũno ta UK rĩ na ũrĩrora documentary icio tondũ ciĩkuo rĩ makanitha macio maingĩ rĩ marĩa manakorwo na korokoro cia mũhĩrĩga ũcio rĩ ũmũthĩ ũyũ mathakagwo circuses gũthakaga nyamũ ithekia andũ kũrĩa gwĩkaga atĩrĩ kũrĩ tũmũndũ tũkoragwo kuona mĩithikiri karũgaga igũrũ gageko na mabete ũguo magakio mwaki makarũgwo mũndũ akagwa mwena ũrĩa kana nyamũ kana mũndũ agoka na kagui gake one agakainamagĩria kanyamũ gagateng'erera hau gakeragera haha tũu nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ indecency kanitha rĩ nĩ iratuĩka gĩthĩna kũrĩ mũingĩ igatuĩka thoni kũrĩ mũingĩ arũmĩrĩri anini ama makaigua mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ space yao ĩrĩa megũthiaga kũhoera Ngai wao rĩ nĩ thire aingĩrĩrwo nĩ ateti na mĩkora na ekinaĩ na maguthane thimũ moheire mba mohe itambaya cia ngirudi na soa na andũ ciothe in the name of political conmanship. No now I believe church is supposed to control the politicians, not politicians to control the church. That is the bottom line. Mani mũhunjia rĩ kanitha wake ũthiagwo nĩ mũteti akahana nĩ agũrũkire rĩu ndũ atangiuga nĩguo heo mbeca ona nĩ agũrũkire rĩu a mũteti aingĩra kanitha-inĩ uma mũgũrũki atuĩke soba arie rũthiomi rwa kanitha nĩ mũhunjia ũgũrũkaga ta ũrĩa mũteti aingĩra rĩu mũhunjia hanaga ta ũkarigwo nginya we arenda gĩtĩ kĩrĩkũ rĩu tũgũkiuga atĩrĩrĩ ũcatha wa nyenge tũneane indo tũrĩane na tũtikaninane changamkia Shesheni hakuhe nawe.